Sinaandika Chef Gathemba the Tea Master. Chef Gathemba the Tea Master. No aigua gwitu kwina ngucanio ya thitima. Nĩndaigua kwanyu kwina issue ya thitima. What is not happening? Ngũbuatĩrĩra nĩ ndaigua kwina issue ya thitima. Ithuĩ tũrenda thitima. Yes. Batari thitima ĩkorwo kuo. Ngũbuatĩrĩra. Gũtiramakania. Bora thitima ikue. Nĩ ndakĩmaka angĩkorwo yani ithuĩ tũnyararĩtwo tũraitĩrwo irio ta papi ta ngui. Yes. Tũkarogota ũguo na kai alafu tugacoka tukoya mbica hala rĩu gĩkĩ nĩ kĩmenyithia gĩa kĩrĩma rĩu matirakiuga kĩrĩma rĩu kĩhana ũguo gĩothe kĩrĩma kĩhiana ũguo nĩ kĩhũtu na ũrauga mũitaria ndĩgwo mũitaria ũcio arathiĩte na mĩkondoro 20 andũ magakome marĩkia kũrogota mboco makome amĩrĩngĩtie 5 matikanaruta wĩra ũcio nĩ mũndũ mũgĩ mũgĩkũyũ ndũĩ nĩ mũndũ mwĩtĩi kwatha ithuĩ tũrĩ andũ etĩi tondũ nĩ twĩrutagĩra wĩra ndiũĩ tũcenjetie tũgatuĩka kĩ. Imagine niĩ ndĩronire mbica ona nĩ ndĩraigua wĩra ũcio ũranjirio nĩ atongoria haha tũkĩnegenaga magathi makara atumia iharo-inĩ kuma thenacera cia rũcinĩ nginya thenacera cia hwainĩ makamahe gĩkombe kĩmwe kĩa mboco na mũcere rĩu tarora ona rĩu harĩa tũkinyĩte twanjirie ũguo just like that na nĩ njugĩra gatonye kiuga atĩ nginya mathiko-inĩ Mlima gũkũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ mwĩrĩ ũramba gũtuĩka wambe ũthikwo irio itikambe kũrutwo. I don't know kana nĩ laziness tũgĩte kana genuinely nĩ kũgũtara tũgũtarĩte kana nĩ ng'aragu twĩnayo kana nĩ kũmena twemenire twamenwo kana nĩ twĩnyararire mũno twanyararirwo na ithuĩ tũkĩnyarara. But I don't understand that. Twakinyire hau atĩa? Yes. Twanyararirwo tũkĩnyarara na ithuĩ tũkĩnyarara cigaitwo thĩ gatũndũ kũrĩa president ĩrĩ maumĩte nĩguo wĩ bũrũri mũtongu na nĩguo kwa gwĩ gũthaka gatũndũ. I've gone there several. It's very beautiful. Yes. Stomach water what ndũma ciumaga kũu kwa Kenyita thakatakĩ ndeciria nĩ thenema ĩrabangĩtwo nĩ mũitaria ũcio anyararithie Mlima nĩ arabangĩte thenema ĩyo ona ndatũmĩra Kenyita video nĩ aragire kũmĩrora anjĩrire ndangĩhingũra ndeciria rĩu nĩ twendete rĩu nĩ tũtuĩkĩte njararuhĩ ya biũ nama ndĩrakwĩra aya atongoria magũtũthugumĩra andũ eterere mwaka ũyũ wone ũyũ dust and fire ũyũ na bado na Mlima we are deteriorating. Rĩu tũrĩthiaga handũ mũcemanio mũkara raini beste beste nake atohete keki kuru my BFF harĩa tũrorete rĩ ta bũrũri rĩ tũreraga raini mũndũ akerwo akũge ũkaneo mũcere haya koga Stacy koga ndokoge ukayo nene mũcere haya ania tabori. Oh my God, it's very sad. Kana yo mũcere kana yo nĩyo namba ĩrĩa twerirwo tũgekĩrwo ya 666 ya kwa ngoma ĩkorwo mũcere nĩyo namba ĩyo ndũgathiĩ handũ ũtarĩ ũcio nĩ atororokia niĩ ũhoro ũcio nĩ ũramakia nyona ũndũ ũrĩa ũrangenia harĩ maũndũ maya mothe rĩ His Excellency Riggy LIV nĩ itũ haha Gĩtungati 001 Good morning Gĩtungati 001 how are you sir nĩ Gathemba nĩ njĩtagwo wa Kĩrumba aratũrora ũrĩa areroragĩrwo nĩ mũnene nĩ X yake nĩ X wake X yake ararora gakona na gĩathakarire gĩkĩ kĩagĩire mbũthĩ ndaugaga ngũmũte akue nginya ragera maikarĩtie nao anacuhie atĩ gũtirĩ ona kihi gĩkamwĩhũgũrĩra ũguo atakariganĩra na wiki araingĩra live akauga kĩana gĩa Simba kĩna maburumbanya
na makiri mandu mamwiroreire Hebu tuangalia hii video ya Rigathi na usiingie ndani. Arainya weko me kanitha haria nä beteire gwitwo arie hebu wega na usiingie ndani uguse chuchu unajua ile mtu anagusaga chu ole anirwo nake araingira yothe magikandikirwo message ri merwo munaonwo huko mleko ya opposition inawaona mnawaona ati mugubo umechoma aracothagia kanitha enda gucuthiria tu hai uri iguru no wone uta gutinda ukiingira koragira arahinya araingira thiini andu ake ndicio nio maroka ihenya kumwira andu aria thiini makaji kumwira wewe ni one time maramwirira kuria wewe ni one time marambire kuharurukania nake mwena uria one time warigiji makamwira kia one time hata umekubali wacha tuchungulie kwa Munyoro. Wacha tuone hiki kwa Munyoro. Wacha tuone hata jamaa kama alinitoka. Wacha mbona kuna watu wengi hivi? Mbona nyinyi mmoja mobilize watu ya online? Muna mobilize ya kanisa tu na hii ingine. Mbona hii mti yangu iko na watu wengi hiyo? Pale live. 17,000 anatoa wapi na sisi tuko na 700? My friend, ama namna gani my friend? Ikiona gecimba kione mwago. Areke igwe wega. Watu nia ate ayana matahiko ithu turaigwa gicama macu mayembe. Mundu arateo. Mundu arateo ni muthuri agekirwo billboard. Hau. Awa mulima sana. Dani arateo ona Dani nete mweri aihurite billboard. Facebook no oraria. TikTok. Ona visa kasi horaga hau. Na akiona wa mutairi ura moyanire Mario hau. Ngarau. Akamage. Itheka gitungati na Ngai athira mbere na gukugitira. Thank you no gutwirorera. Andu aria mamahurite ni manyitirwo. Matire manyitwo horo ucio no kiyurite ngathiti-ini. O munene watigite njira augite macokera ni makumuona. No gutire undu uri urekika ona umwe. Haiya. No kura tuika atiriri acio othe maronwo video-ini ri marakunyitwo niki. No go karigwo guthi kumanyita atia. Na nio it's quite a shame. Yeah. IG we aroiga atia. Audio. Arauga mundu ndaiguite waria ni u ndakwirite munene wa borithi. CS. Augire matikana cokere. Maugire tuthie idru. Sawa, idru, sawa. Kumania na aru gutigacokerwo sawa. Ni mwahurirwo kanitha kuria sawa akorwo haya sawa horo cio nuthirire hau rukumania na hau mundu uri ungi tukanyita kanitha no tukanyita sawa haya inokai mutigacokere yani ndumiriri iri aheanire yes wecirie gutukire no gutire araganarĩtio two gutire araga andu aitu kunanaretio two haya niguo guikaire ndakena agikorwo uguo niguo kurakĩrĩira wali wawe
where was away. In the meantime tugikarite uguo twetereire itua ria Ngai. Ngai ne ana ithue no ni ndĩrenda kwĩra andũ aitũ matige kwĩnyarara. Manyararo mũtikenyarara ũtingiru kĩruta kũnyararwo wĩnyarare na tũkũmithie atongoria tacio acio na ti atongoria arogita acio mangĩũka gũconorithia andũ aitũ. Ona tutaragibatara kuheo irio utaragibatara gutiro ke andu thamaki ndumonie gutega thamaki no ru thina ni riri wona watuonia gutega ona ne tuge irio icio na rikorwo ni gutwaro kundu ndironete CS fulani na kundu na guku andu twana turataha mai uguo githima-ini na kanyota ni mwena uyu wa northern Kenya ri andu acio magikenio muno ni mboco icio na ku no no gutikire kura nyingi haya enewe oginya uthie kuria kwina nyingi kwina staff party kuria OJ tugithie ya Ruiru o riu niguo kerwa aranjira staff party acio me party we daisi mena party sahi ni sahi kainiku andu eta staff yake no mera he mwiretu wa mwethaga Friday ndiramuherire ndakimwite staff party mwiretu ucio ne athie ati na guikara haria ini maraikara atoniangi abe Panema mundu rajandikira atiriri ati muitariano ucio ni aretha giti kia gatundu giethagwo guo ogorokaga nikio arahanga nikio arahanga na mikondoro itatu karura mu advice ayae we kaino wagetha oru tigana na kio coka itari itari matithuranaga coke kwao muitariano ni woka muno aya no ramu advice re kiethagwo guo giti ala kwara ri tuona woka ri uite mboco teracokirire rori uguo na thutha akiroyo uguo tari ndoro kinaika tifa aya ciraitagwo na tifa tirigwa raitire aya acio nĩ mjanja that's very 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 unfortunate ciraitagwo ta kagoto imagine kai ni ndire ndona na irio athuri akirima athuri akirima ni matharanaga irio matengereire mboco na mucere agane tuikirio roho wa ngoma kai ayenda kuguza kapata meigia andana menya ni kwirwa rerago ona uri rimwe tukoraga ha fida iguru ari turaria arerago mkubwa wana kuona nataka wanione uone huku unaona huko kwa kinadigeji wakanae Big Papa araigate ati cio rathiete guita mboco ati twakorwo ataragwo ni Doni ndukiurire Doni muno Doni ni mjanjis ucio ni wa Karuri ungi guko kwera wa Karuri ingi Karondo ane mekumiranga Doni reginya wa Karuri ugite ati ca ni ruta wira na no roiga ndiraruta wetikie ngaragu athama erambia kuruta eraruta kurikana muno na wikarite akarindare akarinda arekia komokera sacrament arameria ri arawire riu ni raruta ni amenya ni raruta mwana ucio ni raruta ndarari mwana uyu ungi ndarutaga we amihura ataki no eretereire aretwo aheo muthuri wa kiama aheo sacrament ya turinda aona ri ambia kugore aruta wira no ne teithĩtie andũ gwake kwarikana mwana ũrĩa wĩikarĩte ndangĩ kacibuta rĩu andũ acio ũguo atumia mararĩ na thĩna kũu ndangĩona ngĩa igĩkuruma thaa ici rĩ we have very very selfish shameless leaders in our Mount Kenya region. Ngai nĩ atuteithie mwaka ũyũ ũngĩ andũ acio mũthikĩrĩria kamenya ũrĩa ageka nao very selfish amatue raia
very selfish. Very selfish. They don't have the heart of people in their heart. No, they are hypocrites. Na not all of them. Na ti othe. No arigene hypocrites. Selfish. Arogi. Self-centered. Entitled. Mahuragia mwakina mwana wao. Wachawi, I tell you. Manipulators. Makuire muthikiriria na Wanjiku ta kanyungu ka koba kagui. Uta kanyungu na matukuire hakiri fiu. We need to say not this. Ate moka gutuhe mbeca citu. Matagirwo no gutuhe mbeca icio kire citu. That's our money. It's taxpayers money. Tahora thimo tuigwe Dr. Kaswiti urarakarira ko tucambanie. No gutuhe magana meri na ni mbeca citu. 0702966122 0702966122. Thina bere na gucanjamuka na nie jetagwo Baby T. Yes, na nigeto chef Gathemba the team ashta. Nimekwambia umesalimwa na Festus is a lecturer wa journalism pale Mount Kigali University. Nimesalimika sana Mr. Festus. Yes, Mr. Festus. Yes, ako mitamboni. Nimazipokea kwa moyo mkunjufu. Good job ako mitamboni sana. Na leo the mana twandikira tugacokia ngatho. Yes. Ni ndero ngogeithie ni mundu itagwo Mwai afande wa pale JKIA. Pale airport. Yes. Nimesalimika sana bro. Na salimia bibi yake Linda. Ananisaidianga sana nikiachwa na ndege. Wa KQ. Ananikalisha. Anakukalisha. Ananikalishanga hapo sana. Ndirenda tucokererie na thimu nigetha tuigue kurathi atia. Yes. Na atongoria a Kiambu maraiga ati horo tiga Kagombe gutire atongoria makacibite giko kia Gatundu. So far Kagombe no oraria. O andu age matire marona. Gigi Kagombe no waritie for now. Gia my friend women rep. Bado. Na menyere tondu ajira netigirite cai. Ta kana thiko yana mucere witu ii. Iwa kirore uria kuragithi. Indo icio ni heagwo macibu na sabu cibu na headmeni. Ucio niguo wira wao. Acio niwa mangimenya no urarire ku icagi-ini. Na andu a nyumba 10. Na nyumba 10. Atongoria acio. Acio niwa magirwo ru ni guthie kumenya tondu acio niwa moe inside out. Ndirakwira korwo ni kundu kungi gwikikite uguo atongoria mangihiana kindu kingi mangiumirite ko guothe makiaragia magitatagira andu ao. Yes. No ru guku gwitu ri no ru ndiakwira kuraringana wi mwona uriku. It's very unfortunate. Anywho, Festus ndukariganirwo ni kugeithia VC Dr. Martin Kememia wako Mount Kigali University. Team Jimmy Choma Kamau ni mukeni muno. Kamau. Rire magoka Kenya kana ria tugathi Kigali ri utawaona riu kundu turithiaga all the time riu turi aciari ku. Ni turacoka ringi. Of course. Tondu maundu makwa ni hereru marathondekwo. Kwina ndariri riu ni ndona tugithie. Cia passport. Ndronire death certificate ya muthe ndronire. Maritekerire kuhe. Gibande ndronire. Mukuru ni arahurire mbica arandumira gibande giake. Riu kindu ndigitie riu ni ndambia mibango. Hena madamu ihorangia muno icokete kuhurira thimu utuku ndimutumira indo icio ciothe nigetha abange nikamwira uhoro ucio wagirira etagwo atia madamu ucio nikamwenda tucio ciagirira we ni muiritu iho muthaka muno ena body yake ina ti na arandire umuthi kuma Kigali arangia araigata. Imagine nduta sumura na wewe tena bado tumia hizo vitu tarogamia gari otomeka uratumana mathaa maigana kamera atiriri he ndagika 10 nginye ndagika 11 ondo urakinya nginya riu ndugutuma ndakwira atiriri Gathemba ondo gutuma wandore na break through basi ya international trips amakandi guthaitha riki nie utire gikuru ndo mende icio cia kutonda cia ndenda orada guthiro rayo kandeithia ukandua andu a Ngai very soon I'll be flying out that day that I will fly out. Yes. You guys will see dust and fire. 2026 ni mwaka wa minister of Rabaroga ate twauna tuhumbirenda ate tutire twateithia mundu tutingiteithia mundu na kumuitira mboco thi na mucere ate tutire twateithia mundu nonsense. Ndacenjia ritwa minister of Rabaroga minister of hate Nyakanga.
ona ngĩtũria nginya nyamũ yake nĩ hinge hatirĩ kĩndũ hau. Of course. And even no kiria no togogo to government tutarenda twarie. It's just an emotional battalion. Torero, don't waste your Dr. Kaswiti's time. 0702 966 122 0702 tushautia ni new month 966 122. Naomba tuangusha hii live, turudi after 3 minutes. Yes. To set. Kindly. Thank you. Yes, bye. See you. Come in one